Kauntĩ ya Isiolo na Samburu nĩ imwe cia kauntĩ iria cikoretwo na namba nene ya gũthiĩ mũgarũ na ihoto cia Kiumundú, kũrĩa ciĩko ici ciongererekaga nĩ ũndũ wa ũndũire na mĩikarĩre ya ndũrĩrĩ iria cikaraga gũkũ, na kũrĩa thirikari gwa kahinda kanene rĩu ĩgeretie kũhũrana na ciĩko ici, no ĩndĩ igeria rĩao rĩkaringa ihiga, na nĩkĩo gĩkundi kĩmwe kĩa atumia kĩa Nomadic Women for Sustainable Development kĩambĩrĩirie kambĩini cia gũteithia kũhũrana na ciĩko ici, na hau makoria Aikari kũhũthĩra ng'enda cia kĩrĩu kũhũra riboti wona kuoneka kamweneni ka ciĩko ta ici. Lawsuit inafanya kazi in partnership with shirika nyingi sana. Hii la leo ilifadhiliwa na Reinvent na UK8 na hii ongea usikike ni juu ya kupinga dhulumi ya wasichana na wakina mama na wanaume, boy child, girl child, and women and all men, kila mtu. Akiaria hĩndĩ ya gũthundũra rũhonge rwa ongea usikike, kamishina wa kauntĩ ya Isiolo Omondi nĩkĩtie rĩtana kũrĩ rũrĩrĩ rwa Samburu kũgwatanĩra kũhũthĩra mũtambo ũyũ nĩguo kũhũrana na ciĩko ici na kũnyihia ciĩko ta ici cia hũra thoni. Lakini wale ambao wameenda shule, watoto wakienda shule, unajua na challenge. Siale wali challenge mama yake wakamchallenge. Kwa hivyo there's good things happening in our schools, kwa mashule zetu. Kũringana na Jemadid, ũrĩa nĩ ũmwe wa gĩkundi kĩa andũ ethĩ kĩa NWSD, augĩte ciĩko ici cihanĩkaga kũrĩa andũ maremagwo kwandĩkithia ndũmĩrĩri, kuona nĩ marigagwo kũrĩa mekũhũra riboti, na koguo rĩu mũtambo ũyũ woka gũteithia makĩria. Kwa hivyo pia sisi kama vijana na kama wanaume ni mzuri pia tusimame na akina dada na tupinge hii mambo ya GBV, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine, hata kama tunasema ni wasichana wanakuwa wanakeketwa, lakini kwa namna moja ama nyingine inatuhusu sisi na itatuaffect sisi, na hata wakati kunapatikana maafa ama kunapatikana ugonjwa ama kunapatikana zile shida ndogo ndogo ambazo zinahusika na mambo ya ukeketaji, pia sisi itatuaffect kwa sababu hawa wasichana pia ni madada wetu. Na thengia wa ũteithia ũrĩa mũtambo ũyũ ũrarehe, oho no gũteithia gũthomithia mũingĩ kwĩtana na ũndũire mwĩtũke nĩ mahinda. Ongea usikike platform digital. Sasa wewe una post tu huko. Mimi najua kwa kila familia lazima kuna mtu amesoma. Hata kama mama ama mzee hajasoma, yule mtoto ambaye yako hapa atatumia simu ya mama, simu ya mzee ama ya auntie, ya rafiki, atapost ile mambo ambayo inatendeka na itajulikana dunia mzima. Na sisi tukifungua tutaangalia. Ikiwa kwa platform itakuwa mzuri. Mimi kama sijaona, SC yangu ameona, chief ameona, mheshimiwa governor ameona. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.